Nya wa rũciũ Ngai atũkinyĩria cio mũthĩ nĩ twamuramura no cio rĩu nĩ ũhoro mũthiru. Nĩ twakwĩra ithaa-inĩ rĩrĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa wathani wa matũra. Kĩgomano gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, na maũndũ marĩa mangĩ ma kĩũteti bũrũri-inĩ. Na studio twĩna Mheshimiwa John Kinyua, senator wa gũthurwo maita merĩ kaunti ya Laikipia. Mheshimiwa Senator John Kinyua, geithĩka rũcinĩ na karibu sana Inoro TV. Nĩ thengio Kamau witũ nĩ ũndũ wa Nĩguo. kũnjĩta gũkũ kwa Inoro TV nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ ngũrani, especially maũndũ maya ma devolution, mĩaka 10 thutha wa devolution gũka. Njoke njokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũhe ihinda rĩrĩ tondũ ũhete mĩhũmũ ngahota gũkinya gũkũ, na njuge nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ. Karibu sana. Asante. Nawe mwĩroreri wĩna itemi rĩa kũria kĩũria kana ũheane mawoni o marĩa ũngĩkorwo namo. Bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ democracy, kũhĩtũkĩra SMS namba itũ ĩrĩa nĩ 22488. Mheshimiwa, tareke ngwanjia na ndeto twahutĩrĩria igũrũ mũno kana kũraihu mũno na Benjamin Wangari cia kaũndũ karathiũrũrũkaga kwa mehemehe, atĩ Mheshimiwa John Kinyua, senator wa Laikipia, nĩ arathugunda meciria ma kweheria term limit ya gĩtĩ gĩa president. Nĩ wambĩrĩria wega na wauga nĩ ũhoro wa mehemehe. Nĩkuo ndĩracionire. Nĩkuo ũracionire. Iraumĩte kũ? Tondũ ndiramenya kũrĩa iraumĩte, na kũringana na ũrĩa ndĩracithomire rĩ, kũrĩa gũtuĩkĩte atĩrĩrĩ, na nĩkĩo ndĩronire nĩ wĩra wa tũhũ na ti ũndũ tũngĩũka twarĩrie nawe haha. Nĩguo. Tondũ ũndũ wa mbere wa njĩra ndũramenya kũrĩa ũhoro ũcio umĩte, na maraugĩte atĩrĩ, tondũ ndĩrathomire onaniĩ, marauga senator wa UDA. Niĩ ndi senator wa UDA, ndi senator wa Laikipia. Koguo hau maramba makahĩtia mathabu. Hakĩrĩ magaikũrũka makauga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ndĩrauga nĩ ndĩrenda kweheria term limit ya president mĩaka 5. Term limit kũringana na katiba ya Kenya, article 142.2 yugĩte term limit 142.2 yugĩte atĩrĩrĩ, term limit ya president nĩ mĩaka 10. Term limit 5 ya mbere na 5 ya kerĩ. Koguo rĩ, ona tũkĩaragia ndeto ici rĩ, niĩ ndĩ senator ngoretwo kuo maita merĩ, ndingĩrigwo atĩ term limit ya president ti mĩaka 5. Maraugĩte ndĩrenda kweheria yume ta mĩaka 5. It can it nĩ nĩ kĩũndũ na mũndũ ũcio ũrageria gũthondeka tũndũ tũu rĩ, Kibaki nĩ augĩte atĩrĩrĩ, even rigging requires some intelligence. Even faking some fake stories requires some intelligence. Nĩguo. To maũndũ mothe nĩ mahĩtire. Ta rĩu no ingĩkwĩra atĩrĩrĩ, Mheshimiwa. Ngwĩre Kamau witũ, nĩndakena mũno nĩ kũnjĩta gũkũ Mũciĩ FM. Ithe ndũngĩreta ndĩna thĩna. No ndigwai. Ĩĩ, ni rĩu ũnetagwo rũgano rũrarĩ atĩ ndauga term limit yeherio kuma 5 years, na nĩ njũĩ nĩ 10 years. Nĩ njũĩ gũkũ ndĩ tũrĩ kwa Inoro, na nĩ ndakwĩra ũhoro wa Ah, Mũciĩ Mũciĩ FM. Ithe to nginya wone hena thĩna. Reke tũtigane na ndeto icio. Tũtigane nacio mheshimiwa, ndeto cia mehemehe. Na nĩguo ciĩtaga mehemehe. Ndĩcithũire mũno niĩ. Tondũ na ngoro ndambire kũrigwo ciumĩte na kwĩ, tondũ ndĩracionire, ndĩraciona, ndĩrona nginya ona ũrakinya kũnjũria. Na reke ngũcokerie ngatho Kamau, tondũ ndũheanaga ndeto ũtaciĩkĩrĩte mũkonde. Nĩ ma. Ũranjũria na ndĩrakwĩra ndeto ta icio nĩ ndeto. Na Reke tũtigane ũranjokeria nacio. ũranja ti maũndũ mena Ti kũrĩa maũndũ marĩ. marĩ. Kĩrĩa kĩna bata mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ twarie atĩrĩrĩ, devolution mĩaka 10 rĩ, nĩkĩ gĩkĩkĩte? Icio nĩcio ndirĩ tũbatiĩ Good. gũtĩa. No tũtanoka harĩ icio rĩ, reke tũhutĩrĩrie ingĩ mheshimiwa ĩ cia mĩario ĩno ĩrathiĩ na mbere ya Azimio na Kenya Kwanza. Kwĩna atongoria Gĩkũyũ-inĩ matarenda mĩario ĩno. Ndiũĩ mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ wa mĩario ĩno. Harĩa njikarĩte rĩ, mĩario ĩno rĩ nĩ ĩrekwo ĩthiĩ na mbere, tondũ ona nĩ njũĩ hena motion ĩratwarirwo kũrĩa thĩinĩ wa bunge ya bũrũri, National Assembly, ĩrĩa supportagwo nĩ mũndũ gwĩtwo majority leader Kimani wa Ichung'wa na mũndũ minority leader ũgwĩtwo Opiyo Wandayi. Opiyo Wandayi. Na ndimamenyaga mũno acio a mũng'ethanĩro, nĩ nyendaga kũmenya kũrĩa kwa kaingĩ nĩ wega kũnyita kũrĩa umĩte. So ngauga atĩrĩrĩ, marĩkia gũtwara mũswada ũcio rĩ, wahĩtũkio thĩinĩ wa National Assembly rĩ, nĩ ũkũrehwo thĩinĩ wa Senate twarĩrĩrie. Kĩrĩa kĩna bata mũno makĩria rĩ, nĩ arĩa mararĩrĩria kũrĩa rĩ, matongoretio nĩ Kimani wa Ichung'wa rĩ, na mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka rĩ, kĩrĩa mararĩrĩria rĩ nĩkĩ? Tondũ tweterere Ndeto iria magũkorwo marĩrĩirie kũrĩa, tondũ no ndeto igũcoka irehwo thĩinĩ wa kĩng'ang'a-inĩ, andũ a Kenya marute maoni mao kana mauge atĩrĩrĩ, tondũ no nginya ihĩtũkio mbunge, no nginya irĩũka kwarĩrio mbunge, tondũ kamĩtĩ ĩyo yarĩkia kũhĩtũkia rĩ, ti final, no nginya irĩũka ciarĩrĩrio. Koguo nĩ tũreke marĩrĩrie, tondũ angĩkorwo nĩ kwarĩrĩrio kũrehwo thayũ rĩ, kũrehwo thayũ rĩ, hau twĩho. Harĩa tũkumanwo ĩ wega ta Mũmathai na Thurua rĩ, nĩ harĩ harĩrwo kwĩna handũ harĩtuĩka kũgayanio gwa mamlaka kana handshake, hau nĩ tũkũrega, na tũkũrega ũmũthĩ, tũrege rũciũ, tũrege matukũ 3. Hau tũtikorwo twĩ hamwe naho. Ndauga ũguo nĩkĩ? Hatiakĩrĩ bata wa gũkorwo na gĩthurano, hatiarĩ. Angĩkorwo nĩ tũgũka tũcoke tũganie madaraka atĩ ũyũ atuĩke no atuĩke gĩkĩ rĩ, hau tũtingĩtĩkĩra. Tondũ andũ a Kenya mokĩrire kĩroko tene nĩgetha maikie kura na magĩthura mũndũ ũrĩa mendaga, magĩthura William Samoei Ruto arĩ ta president, na magĩthura mheshimiwa Rigathi wa Gachagua arĩ ta deputy president wa bũrũri ũyũ, na magĩtua cira. Nao arĩa angĩ macindanaga nake rĩ, magĩcindwo. Angĩkorwo nĩ gũke kũgayanio itĩ rĩ, tũngĩekire atĩrĩrĩ, tũngĩarorire opinion poll, tũtagũtinda tũgĩthumbũra andũ a Kenya mangĩathiĩte mũgũnda mũthenya ũcio, na angĩ mathiĩ mahingũre biacara ciao, na mũndũ athiĩ harĩa arutagĩra wĩra. Twekire opinion poll rĩ, cionania mũndũ ũgwĩtwo William Samoei Ruto nĩwe ũtongoretie mena Rigathi wa Gachagua rĩ, na mũndũ ũgwĩtwo Raila na mũndũ ũgwĩtwo Martha Karua mena namba 2 rĩ, makĩgayanie ĩ handũ hau tũgĩthiĩ gũthiĩ gĩthurano, tondũ hatirĩ bata wa andũ gũthiĩ gĩthurano mũndũ acoke arehe mbara, arehe mbara etwo metha-inĩ agaĩrwo itĩ, tondũ ũguo nĩguo mũndũ ũyũ. No nĩ njiguĩte andũ acio makiuga matirĩ na bata wa itĩ, wendi wao ti kũingĩra thirikari-inĩ, ona nĩ maugire matingĩingĩra thirikari-inĩ ĩno ũguo ĩhana hau atĩa. O nĩ meyugĩte makauga matirĩ na bata wa kũingĩra. Ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, mheshimiwa, ndũngĩkunga werũ na cuka mwerũ, na rũruka rwa Kĩmbu rũtirĩ rwathirwo nĩ mũng'ũtũ. Tũngĩ ingĩkwambĩrĩria rũgano rĩ, twambĩrĩrie president wa kerĩ wa bũrũri ũyũ ũgwĩtwo Moi rĩ, arĩkia gwĩta mũndũ ũyũ makĩnyitana rĩ, akĩrehe kĩama gĩtagwo KNDP, agĩkĩrehe thĩinĩ wa KANU rĩ, ikĩnyitana na ũgĩtuĩka nĩ wega mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Kamotho nĩwe warĩ secretary general hĩndĩ ĩyo, akĩeherio rĩrĩa agĩtuĩka secretary general wa kĩama gĩa KANU, na agĩtuo minister wa energy. Hĩndĩ ĩyo akiuga bũrũri nĩ wagira mũno, na nĩwe warĩ wa mbere, angĩkorwo thirikari gũtirĩ thirikari ĩrĩa yakorwo ĩ njega, arĩ wa mbere kũhũra thirikari ya Moi mũno, nĩ njũru, Moi nĩ mũũru, he's a dictator. No akĩingĩra na agĩtuĩka minister, na ndirikana agĩthiĩ homecoming kũrĩa Nyanza, na kwarĩ na andũ aingĩ mũno. Akĩingĩra thirikari-inĩ ĩgĩtuĩka nĩ njega. Kuma hau agĩũka rĩngĩ thirikari-inĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Mwai wa Kĩbakĩ, gũkĩgĩa na magĩcindana, agĩcindwo, akĩrehe ngahĩha yarĩ nene mũno, nginya gũgĩũka andũ metagwo a Kofi Annan, gũkĩgĩa na mĩario, agĩtuĩka prime minister, bũrũri ũgĩtuĩka mwega. No na ndaiganirie, no augaga atĩrĩrĩ, ũnanaheo kĩoro na mũgeka uma nuthu, na hĩndĩ ĩyo nĩ prime minister. Ũhoro ũgĩtuĩka hĩndĩ ĩyo nĩ kwega, gũgĩthiĩ na mbere. Kuma hau rĩ, aroka ararehe maandamano Nairobi, arageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai Kenyatta, president. Ageithio rĩ, arauga bũrũri nĩ wagira mũno, ona nĩwe ũratuĩka nĩwe ũrarĩ spokesman wa thirikari, akiugaga ona maguta na maũndũ marĩa mangĩ. Hĩndĩ ĩyo rĩ, bũrũri ũgĩtuĩka nĩ mwega, nĩ ageithio na agĩtuĩka nĩ ũra control nginya thirikari, no athiĩ nginya kũruta apology cia raisi. Hĩndĩ ĩyo mũndũ ũgwĩtwo William Samoei Ruto deputy president etĩkagĩrio arute. Aroka haha ningĩ ararehe maandamano Nairobi. Haha rĩ, maandamano arehe Nairobi rĩ, kũrarega kũingĩra, aracemania na andũ angĩ anga matoĩ kũrora riũa, marahũrana nake haha Nairobi, araremwo nĩ gũtonya. Rĩu aretana andũ maranĩrie, na nĩguo kũrĩa kũrĩ kũraranĩrio. Na nĩkĩo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, tondũ no gacĩra kau ageragĩra rĩ, mũndũ wanarũmwo nĩ nyoka rĩ, onaga mũkwa. Agethi mũkwa. Agethi mũkwa. Tũgĩthoma ngathĩti twaigua kana twakora mĩario ya mheshimiwa Jeremiah Kioni wa Jubilee, akiuga mĩario ĩno mũico mũico ĩrĩrĩkĩrĩria na referendum. Ndĩũria karĩ maũndũ marĩkũ hihi maya marario, na mangĩkorwo marĩ na kĩndũ kĩngĩ ndona ngathĩti ĩreta political ramifications kũrĩ andũ a Mount Kenya? Nĩ kũrĩ maũndũ mamwe mangĩkorwo makĩarĩrĩrio hau. Ndikwenda kuga ũhoro wa referendum, no harĩ maũndũ mararĩrĩrio atĩrĩrĩ, ta rĩu nĩ kũrendwo kũmenyeke atĩrĩrĩ, ũhoro wa leader of opposition aheo gĩtĩ gĩake specifically, na akorwo akĩfacilitatwo nĩ thirikari, akorwo na obici yake. Akona ofici yake na akorwo nĩ akũhota kũ nominate shadow cabinet yake nigetha makahota gwĩka gĩndũ oversight wega thirikari. That's okay. Ĩ tondũ serious, tondũ wacindwo rĩ, automatically you become kĩrĩa wa opposition. Ona nĩ ngũririkana mũndũ ũgwĩtwo Uhuru arĩ opposition leader, mũndũ ũgwĩtwo Gĩbakĩ arĩ the same opposition leader. So hau gũtirĩ mũndũ wĩna thĩna naho, tondũ hau nĩho arĩ na nĩho agĩrĩire gũkorwo arĩ. Kũngĩkorwo nĩ gũkũhutio maũndũ mamwe hihi mangĩgarũra ũndũ, maũndũ mamwe marerwo rĩ, mangĩkorwo makũhutia structure ya constitution rĩ, hau nĩho kũratuĩka no kũthiĩ referendum angĩkorwo nĩ makũhutia structure. No ndikwenda gũthiĩ tondũ ndindamenya nĩkĩ kĩrarĩrĩrio specifically rĩ. Ndikende gwĩtua nyamenya. Reke andũ acio maheo ihinda Maarie, tondũ na nĩkĩo mathurĩtwo mathiĩ marie, na gũtirĩ ũndũ ũngĩ mareka no gũthiĩ kwarĩrĩria maũndũ macio. No ndĩna mwĩroreri ũranjĩra, Kamau, ũria mheshimiwa Senator Kinyua ũhoro wa one man, one vote, one shilling, tondũ ndaraigua ũkĩgwetwo ta ũmwe wa agenda iria cirarĩrĩrio nĩ Azimio na Kenya Kwanza. Ũhoro wa one man, one vote, one shilling, ũhoro ũcio ũbataire gũkorwo ũkĩarĩrĩrio. Ngĩririkana rĩ, kwĩna rĩrĩa twareheirwo kĩndũ gĩgwĩtwo BBI, na arĩa matũrehagĩra BBI, na rĩu nĩ njiguaga andũ makiuga atĩrĩrĩ, atĩ hau nĩho ũhoro warĩ wa gũ solve issue ya one man, one vote, one shilling. Ti ma, tondũ ũngĩrora ta thĩinĩ wa Mount Kenya region rĩ, ũrore ũrĩa ĩkoragwo ĩhana rĩ, nĩ atĩ ta ũke kũndũ ta Ruiru, registered voter a Ruiru rĩ, nĩ about 160,000 people, there about. Ndina the exact number, but it's there about. Wathiĩ kũndũ ta Kieni rĩ, onakuo kũrĩ ona andũ aingĩ ũguo. Rĩu rĩrĩa twarehagĩrwo BBI ĩno na tũkerwo nĩ ĩrasolve problem rĩ, tũngagĩrĩrwo constituency, kũngagĩrĩrwo constituency Kenya, constituency 70 ciongerwo 70 rĩ, ona gwitũ Laikipia rĩ, nĩ twaheagwo constituency ĩmwe kũringana na BBI. Ĩyo na ĩngĩongereirwo rĩ, ndĩngĩarĩhire one man, one vote, one shilling. Nĩkĩ? One man, one vote rĩ, ĩbataire ĩrauga atĩrĩrĩ, nyambe ndarĩrie, nĩ kura ĩmwe ĩiganane na mbeca iria mũndũ araheo. One man, one vote, one shilling. Ũngĩthiĩ kũndũ ta Garissa rĩ, mũikia kura constituency ya Garissa ĩmwe rĩ, ĩna ikia kura ngiri 40, 40,000 people. Acio nĩo maikagia kura. Wathiĩ kũndũ ta Laikipia West rĩ, aikia kura rĩ, nĩ andũ ngiri igana rĩa 20, 120,000 people, na gũkũ aikia kura nĩ igana Nĩ ngiri 40. Nĩ ngiri 40. Twoka gũkũ thĩinĩ wa National Assembly rĩ, CDF, mbeca iria andũ aya maheagwo rĩ, maheagwo ngiri igana milioni igana rĩmwe. Reke ndige kuongera tondũ nĩ about 125 hau, nĩgetha for matter of argument, ngiri igana rĩmwe, milioni igana rĩmwe. Mu aya mena andũ ngiri mĩrongo ĩna, maraheo milioni igana rĩmwe. Andũ aya nĩ 120,000, maraheo milioni igana rĩmwe. Na aya nĩ aingĩ gũkĩra arĩa na maita matatũ. Maita matatũ. Maheo ũguo rĩ, Laikipia ona tũngĩongereirwo constituency ĩmwe rĩ, tũngĩongereirwo constituency Laikipia, population ya andũ a Laikipia rĩ, nĩ andũ ngiri magana matano ma 18, nĩ andũ arĩa me Laikipia. Twĩna constituency ithatũ. Ũngĩthiĩ kũndũ ta Laikipia North rĩ, registered voters a Laikipia North rĩ, nĩ about 55,000 people. Ũngĩthiĩ Laikipia East rĩ, registered voters nĩ about 80,000 people. Ũngĩthiĩ Laikipia West, nĩ ndakwĩra 120,000 people. Ona tũngĩongereirwo constituency ĩmwe rĩ, ona ndũkamĩtware kũndũ kũnene, ũmĩtware Laikipia West rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũmĩgae maita merĩ rĩ, nĩ 120, nĩ 120, ũmĩgae maita merĩ rĩ, nĩ 60,000 people constituency ĩyo ĩngĩ waheo. Ĩ atĩ uga aya mathimwo no na aya mathimwo na ũguo, no Laikipia East no yatigwo nĩ andũ ngiri 80. Tuongererwo constituency ĩmwe rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ Laikipia wathiĩ, reke ngũtware another level, wathiĩ kũndũ ta Garissa rĩ, constituency county ya Garissa rĩ, ĩna constituency ithano. Ithuĩ Laikipia rĩ, twĩna constituency ithatũ. Koguo rĩ, arĩa rĩ na population yao ya andũ around 260,000 people rĩ, maraheo milioni magana matano ũngĩangĩra constituency ciothe. Na ithuĩ rĩ, na andũ ngiri magana matano ma 18 rĩ, tũraheo milioni magana matatũ. Ũguo mũrĩ ahinyĩrĩrie. Nĩkĩo one man, one vote, hau tũrahinyĩrĩrio. Tũkahinyĩrĩrio, yes. Ũrĩa proposal yakwa ĩhana na nĩguo ĩbataire gũkorwo nĩgetha one man, one vote ĩingĩre rĩ, ti gũtinda ti kwambĩrĩria kũgaya mĩhaka, na nĩguo Amerika kũhana, ti gũtinda kũgaya mĩhaka, nĩ ũkarora andũ Tuge atĩrĩrĩ, constituency rĩ, minimum number of people mabatiĩ gũkorwo thĩinĩ wa constituency rĩ Nĩ nĩ andũ aigana? 40,000. Ĩĩ. Ĩ Garissa, Laikipia rĩ, Laikipia West rĩ, Laikipia West, mũmbunge wa Laikipia West rĩ, Wachira wa Karani rĩ, aheo mirioni magana maigana? Matatũ. Matatũ. Okay. Nĩ ũranyita? Niĩ Ongererwo tũtirenda mbeca. atĩ tũgae, tũtirenda mĩhaka ithuĩ, tondũ mĩhaka tũkũragia. Mirioni magana maigana? Matatũ. Aheo mirioni 300 rĩ, agĩikia mbunge kura gũkũ rĩ, thĩinĩ wa mbunge ĩno itũ rĩ, akorwo na kura cigana? Ithatũ. Ithatũ. Ĩno wanyita? Mũmbunge wa Laikipia East rĩ, ena kura 80 rĩ, Mwangi wa Kĩũnjũrĩ rĩ, akorwo na kura cigana? Igĩrĩ. Igĩrĩ, kũringana na ũrĩa gũkũgwithanĩrio itũra rĩbatiĩ gũkorwo na andũ kura aigana. cigana? Ndĩrenda kũheana example. Twauga nĩ 40 40,000, andũ 40,000 nĩyo twauga. Koguo rĩ, mũmbunge wa Laikipia East rĩ, akorwo na kura igĩrĩ na aheo mirioni 200. Wanyita? Hau niho ndĩrakũra 1 shilling rĩ, nĩ aiganana mũndũ wĩ Garissa na mũndũ wĩ Laikipia, nĩ maiganana. Ona one vote nĩ yaingĩra. Nĩ aingĩra, tondũ nĩ twaiganana arĩ mbunge rĩ, arĩikagia kura igĩrĩ. Na nĩkĩo athiĩ kũndũ kwĩta America rĩ, ĩtagwo, ũgakora kũndũ gwĩtagwo super counties, tondũ seneta wa kũu ena kura igĩrĩ, kana mũmbunge ena kura igĩrĩ, nĩ ũndũ wa population ĩrĩa enayo. Yake. Tondũ motungata rĩ, matikorwo magĩtwarwo mĩhaka-inĩ, motungata matwaragĩrwo andũ. Nĩ wanyita ndeto ĩyo? Mũno mũno. Ĩ, matungata, motungata makorwo magĩtwarĩrwo mũndũ, na mũndũ ũrĩa ũrĩhaga igoti rĩ, nĩ mũndũ. Koguo angĩkorwo tũtirenda kuga atĩrĩrĩ, atĩ haha rĩ, andũ arĩa marĩ haha rĩ, atĩ tũthondeke mĩhaka-inĩ nĩgetha gũtuĩke mĩhaka nĩ ya atĩ nĩ twagĩa na mĩhaka. Ithuĩ gũtirĩ mũndũ wĩna bata na mĩhaka. Aca. Kĩrĩa twĩna bata nakĩo rĩ, nĩ services harĩ andũ. Nĩguo. Services rĩ, cionekaga, na nĩkĩo wĩiguaga functions must be followed by resources. Resources. Ũngĩrora thĩinĩ wa thĩ, mheshimiwa Kinyua, representation ĩko ĩhana atĩa hihi? Gũthimagwo andũ aigana kwa mũtongoria ũmwe, akorwo nĩ gĩtĩ tuge ta gĩkĩ kĩa mbunge gũkũ gwitũ Wajir nĩ andũ ngiri igana rĩa kĩ rĩa thate? Ĩhĩ, ndinauga, ndauga atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa mĩhaka ĩgaĩtwo rĩ, mĩhaka, kũringana na ũrĩa mĩhaka ĩgaĩtwo, gũtirĩ ũndũ tũngiuga atĩ ndũĩ nĩ kũrĩ international standards, ta nĩ kũrĩ kĩndũ maugaga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ta World Health Standards cia cia WHO rĩ, nĩ maugaga ndagĩtarĩ rĩ, abataire gũtungatĩra hihi andũ 300. Nĩkĩo gũgatuĩka maybe in a certain no nginya hagĩe dispensary handũ aigana ũna. Mũthigari rĩ, abataire gũkorwo na andũ aigana ũna ararangĩra, no representation rĩ, ndĩrĩ clear. Oh, ndĩrĩ ti Ndĩrĩ clear. clear atĩ nĩ andũ aigana. Haya, good. Koguo rĩ, ithuĩ tũbataire kuga atĩrĩrĩ, in our area rĩ, minimum rĩ, tũrore minimum rĩ, nĩgetha gũtikagĩe mũndũ ũrauga nĩ mũhenerie na nĩ mũhace, tondũ ithuĩ tũikaraga bũrũri ũyũ na ithuothe nĩ tũrĩhaga igoti, nĩgetha mũndũ wĩ Garissa rĩ, akaiguaga onake nĩ represented ta mũndũ wĩ Kiambu, na mũndũ wĩ Kiambu akaigua nĩ mũndũ represented ta mũndũ wĩ kũrĩa gwitũ Laikipia, Kĩamariga. Haya, rĩu ndĩreciria wona ndereti yoka kũrĩ inyuĩ, nĩ ũgaikia mũgambo ũcio kũrĩa mbunge ya Senate. Ũcio nĩguo ũguo nĩguo ngaria, because I've been the chairman wa devolution, nĩ tũthiĩte nginya America, I have seen that. Na ndeto ici ndĩraheana nĩ ndeto ingĩkũtarĩria wega. Nĩguo na ndaigua cianyingĩra wega ĩ icio nĩ Ĩyo nĩ one man one vote. Ti ici ndeto cia kwĩra atĩ nĩ kũheo constituency ĩmwe, anga nĩ ũgwĩkuona gũtirĩ, tondũ ona waheo constituency nĩkĩo niĩ Kamau witũ, nĩkĩo ndaregaga BBI, tondũ ndiekaga mathabu ũrĩa ndĩrauga, tondũ ndingĩthiĩ kũhenia andũ a Laikipia ndĩmere one man one vote nĩ kũrehe one man one vote, na nĩ ndĩrona ndĩrarehe, tondũ ona twaheo constituency ĩyo ĩmwe, nĩ gũkwĩraga ũkona still tũrĩ ahinyĩrĩrie. Nĩkĩo niĩ BBI ndamĩhũraga ũtukũ na mũthenya, na andũ aitũ makanja, ndaigua andũ makiuga, "Kĩnyua, nĩ ũrahĩtia," no nĩ ũndũ matanyitaga ndeto ĩno ndĩramahe na ndamataragĩria ĩno, matianyitaga. No Bibilia ũngĩthoma yugaga atĩrĩrĩ, andũ akwa nĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo. No mangĩkĩmenya merĩtwo nũ? Ĩĩ, na Na nĩkĩo twĩnawe haha tũmere. Ndero ngũcokeria ngatho, unaongea vizuri. Nĩ watarĩria wega bathe, gũtirĩ mũndũ ũrĩ woka agatarĩria ũguo watarĩria. We nĩwe seneta wa mbere kana mũtongoria wa mbere kuma Gĩkũyũ-inĩ gũka agatarĩria one man one vote one shilling na njĩra njega ũguo weka. Tondũ Ndirĩ ndona mũndũ. matiamenyitire, nĩ ithuĩ twamĩambĩrĩirie tũkĩmiuga haha, twamĩambĩrĩirie na mũrata wakwa, tũkĩra andũ haha Pan Africa, tũgĩcemania, tũgĩthiĩ kũrĩa Embu, nĩ tũramatarĩria, no rĩu angĩ makĩhanyũka nayo, nĩo makwĩra ũhoro wa BBI, no matiakorirwo manyita wega. No rĩu ũndũ ũyũ rĩ, andũ matirawĩigua ũrĩ ũmwe wa marĩa mekĩrĩtwo agenda cia Kenya Kwanza na Azimio. Rĩu hau nĩho andũ mararigwo, kaĩ nyũngũ ĩno ĩratherũka riko rĩrĩa rĩ ĩriuma na kĩ? Kĩanyu tondũ ta rĩu ona ũhoro ithuĩ nĩ kũrĩma tũrĩmaga mheshimiwa, nĩ mwatwĩrĩte nĩ mũgũtũhakikicĩra bei ya irio mwamĩtaga GMR. Guaranteed minimum, guaranteed minimum return. Nginya maũndũ ta macio tũtiraigua rĩu makĩario. Rĩu mũgĩkũyũ akarigwo atĩrĩrĩ, wake mwega nũ? Gwĩkaga atĩrĩrĩ, rĩmwe no tũthiĩ, nĩ gũthiĩ tũgũthiaga kanitha. Tũgĩthiĩ kanitha rĩ, gũkorwo na kuma na mũbira ũgũthakagwo, andũ maka concentrate na mũbira mũno gũkĩra gũthiĩ kanitha. Rĩu mathĩna marĩa marokire rĩ, tũrĩ focus na nĩkĩo ithuĩ tũrenda gũkorwo twĩ very clear na kũrĩa tũgũthiaga rĩ, nĩ the agenda ya thirikari. Na nĩ ũraririkana tũkiuga na no gwĩrenda gũcokera handshake rĩ, yarehire distraction andũ kũrĩa magũthiaga. Na nĩkĩo maandamano maya twĩ very focus, tũtirenda makorwo nĩmo makũ distract mĩario ĩyo ona ĩkĩaragio. Tũbataire gũkorwo twĩ focus na kũrĩa tũrenda gũthiĩ, tũtakũ distract atĩ nĩ mĩario ũrĩa ũyũ nĩ agũtuĩka gĩkĩ, ũyũ nĩ agũtuĩka gĩkĩ. No kĩrĩa tũbataire gũkorwo tũkĩrania nĩ atĩrĩrĩ, fertilizer rĩ ya 2500 rĩ, ĩ thĩinĩ wa store citũ. Kĩu nĩkĩo ĩ tondũ ndagĩka ya mũico rĩ, ona ũĩ watuĩka gĩkĩ rĩ, no tũrĩenda irio metha-inĩ. Ĩĩ, nĩguo, ĩĩ, no tũrenda bara. No tũrĩenda bara. Koguo na kĩrĩa ndawa. tũbatiĩ gũkorwo tũgĩ concentrate na nĩ mĩario ĩrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩaria haha nĩ atĩrĩrĩ, one, bataraitha nĩ ĩkinyĩire mũrĩmi kũrĩa matũũra-inĩ ya 2500? Nĩ mbeca rĩ cia county rĩ, nĩ ciumĩte on time? Na ngacokeria thirikari ngatho, it's the only time in history mbeca na governor nginya nĩ macoketie ngatho, na even us in Senate we have seen it, mbeca irakinyire mbere ya rĩa ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩkinya matũũra-inĩ maitũ thĩinĩ wa kaunti citũ. Ta rĩu disbursement ya July already nĩ ĩkinyĩte thĩinĩ wa kaunti citũ, ona tuĩka tũkwaria ndeto icio. Koguo rĩ, maũndũ macio nĩ mũbatiĩ gũkorwo tũkĩũrania na kũrania. Ũhoro wa security itũ ya Laikipia rĩ, ĩhana atĩa? Na tukona na tukenda gucokeria Kindiki ngatho, nĩ ageretie mũno. We have nĩ increased number cia NPR, ona gũtuĩka ti nginyu ũrĩa tũngĩkorwo tũkĩenda, no tũraria nake nĩgetha tũ increase number ya thigari cia NPR. Nĩ tũrania atĩrĩrĩ, ũhoro wa kũrĩrwo nĩ njogu rĩ, ũhoro wa kũragagwo nĩ njogu rĩ, ũhoro wa kũragagwo nĩ ng'aragu Laikipia rĩ, ũkinyĩte tũgũtwarana naguo atĩa? Maũndũ macio nĩguo bataire tũkĩũrania, no ti ng'ania kũheo gĩtĩ kĩrĩkũ, ng'ania gũtuĩka kĩ, icio ti indo iria Aya, igũtũteithia. Thank you. Ũguo kũrĩa mbunge, mheshimiwa, kura nĩyo ya bata, ti mũgambo? Mũgambo nĩ wa bata tondũ kura ĩgĩgaikio rĩ Nĩ rĩu mũndũ ũmwe ndangĩaria ta andũ erĩ. Rĩu haha watarĩria wauga mũmbunge ũrĩa wĩna andũ aingĩ rĩ, akorwo na kura igĩrĩ, no akĩaria rĩ, araria ika e mũndũ ũmwe. Nĩguo, tondũ gũthiaga atĩrĩrĩ, ona ũkiugaga nĩ mũgambo rĩ, noguo ngwendaga gũ solve problem no gũtakũgĩa atĩrĩrĩ, tondũ warehe issue ningĩ twambia kũrehe issue ya boundary rĩ, na no rĩu ta kũu America rĩ, you find nginya no gwĩke atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Kamau witũ, Mheshimiwa. ona population ĩngĩ reduce rĩ, population ya reduce tondũ nĩ kũgĩaga na teno tsunami, andũ gatuĩka nĩ makuirwo nĩ maĩ, nĩ gũthire, nĩ gũka huho ici ciũkaga, andũ magathama itũra rĩu, gatuĩka andũ mathame tondũ nĩ kũratuĩka nĩ gũkũgĩa na kĩ. Na ituĩka. Na ituĩka, na tondũ nĩ makoragwo na technology njega. Andũ mathamio itũra rĩu rĩ, kũrĩa mathiĩ. Kũrĩa mathiĩ rĩ, ũcio rĩ akatuĩka nĩ ongererwo mbeca ĩ tondũ nĩ andũ moka. Tondũ nĩ ongererwo andũ. Na nĩ ongererwo andũ, tondũ basically nĩguo gũthiaga. Ona gũkũ gwitũ rĩ, meciria makwa nĩ macio, nĩgetha ona kũngĩkorwo nĩ kwehera andũ rĩ, nĩ ũndũ ta ũcio ũngĩkĩka rĩ, ta rĩu ũthiĩ kũrĩa ta kũndũ gwĩtagwo kũrĩa andũ kũrĩa kũgĩaga maĩ, andũ magakuo nĩ maĩ kũrĩa Budalangi. Andũ mangĩehera Budalangi rĩ, mathiĩ hihi Siaya rĩ, ũcio wa Siaya rĩ akaheo Akongererwo ongererwo mbeca. Mbeca na akongererwo hinya wake wa gũikia kura. Tondũ mbeca ciagĩrĩirwo kuma andũ thutha. Yes. Thank you. Tũthiĩ devolution. Ndũnathiĩ Eldoret? Ndĩrarĩ kuo. Ũrarĩ Ndĩrarĩ kuo. Kũhana atĩa? Nĩ kwega, nĩ kwega mũno. Ndĩrarĩ kuo ona ndoka kĩroko gĩkĩ. Nĩguo, thank you. Kuma Eldoret. Nĩ ũndũ wa kĩbindi gĩkĩ. Nĩ ũndũ wa kĩbindi gĩkĩ, no hena another issue ndĩ nayo gũkũ Nairobi. Asante. Tuonane na mũndũ ũgwĩtwo Kindiki. So devolution rĩ, ũhoro wa devolution rĩ, wokire nĩkĩ? Tondũ ũndũ wa mbere mũndũ ambaga kwĩyũria atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ wĩkĩkĩte nĩkĩ? Devolution yokire nĩkĩ? Nĩ ĩtũteithĩtie kana ndĩtũteithĩtie? Ciũria icio nĩ ũbatiĩ kwĩyũria, no kĩũria kĩrĩa ndamba kwĩyũria nĩ rĩrĩ, yokire nĩkĩ? Yokire nĩ ũndũ wa rĩrĩ, thirikari rĩ, maũndũ mothe marĩ gũkũ Nairobi, national government. Ũngĩendire mũnene wa thibitarĩ rĩ, Ũngĩokire Nairobi, ithuĩ andũ a Laikipia rĩ, twathiaga Naikuru nĩkuo provincial. Kuo kwarĩ gũkuhĩ. Provincial headquarter yarĩ. Ya Rift Ũgakora Valley. Mũnene wa borithi e Naikuru, mũnene wa thibitarĩ e Naikuru, mũnene wa barabara engineer e Naikuru, anybody mũnene ũkũmũkora Naikuru. Devolution ĩgĩũka ĩkiuga na rĩu akorwo e Naikuru rĩ, ona motungata rĩ magakorwo matirĩ hakuhĩ na mũndũ. Devolution ĩgĩũka ĩkiuga atĩrĩrĩ, ũngĩrora article 178 ya constitution, ĩkauga atĩ motungata mabataire makorwo magĩkuhĩrĩria mũndũ, na nĩkĩo devolution yokire. Tondũ andũ nĩ monaga atĩrĩrĩ, president ũyũ rĩ ena hinya mũno, na nowe no twende matũũra-inĩ maitũ rĩ tũgĩe na mũndũ wĩna hinya tũngĩthiaga na akorwo arĩ hakuhĩ tũngĩmũrokagĩra, na nĩ mũndũ ũrĩkoragwo akĩmenya matũũra. Aigua thibitarĩ ya kũrĩa Kĩnamba ĩna thĩna rĩ, nĩ amĩũĩ. Aigua thibitarĩ ya harĩa Kĩmanjũ ĩna thĩna, nĩ amĩũĩ. Aigua dispensary ya harĩa checkpoint rĩ, Mũtara rĩ na thĩna rĩ, nĩ amĩũĩ. Nĩ egũthiĩ ho. Ona harĩa Ramuria. Koguo rĩ, makiuga ũguo na katiba ĩkĩhĩtũkia ĩkiuga kũgĩe na andũ magwĩtwo governor, kũgĩe na andũ magwĩtwo MCA, kũgĩe na andũ magwĩtwo CEC, kũgĩe na andũ magwĩtwo deputy governor, andũ magwĩtwo senators, andũ magwĩtwo women rep. Na devolution hakwa rĩ, nĩ ĩkoretwo ĩ successful. Nĩ ĩkoretwo ĩ successful nĩkĩ? Tondũ mbeca iria ciakoragwo ciĩ national, ciĩ national thirikari nene rĩ, itiakinyaga matũũra-inĩ na njĩra njega, in particular areas. Ũkaigua ta Lamu nĩ gwatwarwo mbeca ici, nĩ ciatwarwo, ona ciatwarwo Mombatha rĩ, ciatwaragwo Mombatha, itiatwaragwo Lamu, to headquarter ya kũu rĩ yakoragwo ĩrĩ Mombatha. But now mbeca iria ithiĩte thĩinĩ wa devolution kuma yambĩrĩria rĩ nĩ 3.3 trillion. Mbeca nyingĩ. 3.3 trillion nĩcio mbeca kuma devolution yambĩrĩria, mbeca 10 iria years now. In 10 years nĩ 3.3 trillion ciathiĩ kũu rĩ, nĩ hotete kuona bara itangĩakirwo kuma thĩ yombirwo rĩ, nĩ irakwo. Ũgakora cukuru cia ECD nĩ irakwo kana cia natharĩ. Ũgakora kwĩna kũndũ water pan irenjwo, ũgakora kwĩna kũndũ thibitarĩ ithondeketwo na igakorwo na ndawa. That is successful ya devolution. No na kũrĩ o ũguo rĩ, reke ndige kũnyamba kuga mathĩna, nyambĩrĩrie na mawega. Tũambie na mawega, ĩ. Mũkarĩ nĩho tũkwaria mathĩna twauma break. Twauma break. Koguo rĩ, ũgakora nginya ta andũ a matũra rĩ, at least andũ a matũra rĩ, contractors rĩ, nĩ marahota kũrĩhwo. Mũndũ tangĩahotire kwĩmenyeka Naikuru kana Nairobi, no matũra-inĩ rĩ, nĩ ekũhota kwambĩrĩria kambuni yake na ũgakora nĩ araruta wĩra, nĩ araita maramu, nĩ araka kĩrathi. Koguo rĩ, the devolution has success, nĩ ĩhotete kũrehe mbeca matũra-inĩ. Nĩwaigua nginya anake na irĩtu na PWDs nĩ maconsider tũgatuĩka 30% ya allocation rĩ ĩbataire kũheo kĩ andũ acio ndagweta. Acio mena mathĩna mena mathĩna macio. macio. Na Macio. kaunti iria cireka wega rĩ, nĩ ikoretwo igĩka ũguo. Koguo kwĩna successful maũndũ maroneka, ũngĩhota ĩrĩ ona ũngĩkorwo ũtarĩ na maitho rĩ, nĩ ũkũhutia, nĩ ũkona haha tirarĩ kĩrĩa kĩrathi nĩ gĩakĩtwo. Wathiĩ ta harĩa checkpoint, kwĩna cukuru twageretie kũruta kũrĩa Mũtara IDC thĩinĩ, ĩkĩrutwo na ĩgĩakwo hau wega mũno. Na ũkona devolution works. Ũgakora hena borehole nĩ irenjwo, wathiĩ ũgakora barabara nĩ irathondekwo, ũgakora indo ta rĩu smart towns nĩ irathondekagwo through devolution. No kona maũndũ nĩ marekĩka, no tene rĩ matiĩkĩkaga tondũ thirikari yarĩ igũrũ mũno na andũ. Na ta rĩu gavana nĩ agũka akinya orio ciũria, na rĩrĩa arorio ciũria rĩ, nĩoĩ handũ hau, ti ta president. Ta rĩu president rĩ, no age kũmenya. No age kũmenya gĩcagi ona akĩendaga fulani. gĩcagi, tondũ ndangĩmenya icagi ciothe cia Ndangĩmenya. bũrũri wa Kenya. No gavana rĩ, nĩ akũmenya icagi nĩakũmenya. icio. Nĩakũmenya Na tondũ tondũ nĩ gwake. nĩ gwake, ena mbeca. Nao MCA rĩ, magĩthondeka mawatho rĩ, nĩ magũthondeka mawatho ma itũra rĩao, nĩ matũra macio mao, matakũ influence nĩ mũndũ kũrĩa nja. Koguo decision nĩ ĩkũmĩkwo na ihenya hau na maũndũ mekĩke na andũ makanyitithanio, makorwo me kĩndũ kĩmwe. Good, tũkwamba gwĩkĩria twacokereria rĩ, tũrore mathĩna marĩa makoretwo kuna devolution. Ta rĩu President William Ruto mũthenya wera nĩ araugire corruption yacokire matũra-inĩ. Ĩyo nĩ tũkũrora, mheshimiwa. No by the way rĩ, Na pending bills. Na pending bills, twacokereria tũkũrora maũndũ macio. Na your friend araire thĩiniĩ. Mandago, nĩtũkuga Ũrenda njarie ũrĩa ũhoro wa Mandago? Ndiũka ndokĩgweta ka mũrata waku. Ĩĩ, na tũrarĩ nake kũu mũbira ũgĩthakwo, tondũ nĩ kũrarĩ na mũbira ũthakagwo wa governor na senators, na governor tũramacinda mũno, tũramabunga mbaũ 3 bila jibu. Mandago rĩ, ara ira arauma o kũrĩa Eldoret, arerehe Naikuru tondũ nĩ kũrarĩ na warrant ya arrest. Rĩu arakĩũka nĩgetha orio ciũria nĩ ũndũ wa maũndũ macio mekĩkĩte ma Finland. Ciana ciagĩrĩire gũkorwo igĩthiĩ gũthoma kũrĩa Finland na Canada. Mbeca nĩ ciarehagwo, aciari nĩ metagio mbeca nĩ county government. County government ĩkauga nĩ kũmateithĩrĩria nĩgetha mone scholarship mathiĩ magathomere kũrĩa, kũmateithĩrĩria gũthiĩ kũrĩa Canada na Finland. Rĩu gĩthĩna kĩrĩa kĩonekete kũringana na ũrĩa ndĩrathoma ngathĩti-inĩ rĩ, na ũrĩa ndĩraigua inyuĩ mũkĩheana ndeto ici rĩ, nĩ atĩ mbeca nĩ ciĩkĩte atĩa? Nĩ ciarĩirwo. Nĩ ciarĩirwo. Na nĩ ma no ikorwo ikĩrĩtwo, tondũ wa rĩrĩ, andũ matigĩthiĩte kĩ kũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩthiĩ. No tondũ ũhoro ũcio wĩna kĩrĩa rĩ, wĩna athuthuria rĩ, na ũmũthĩ nĩ ngũigua nĩ magũtwaragwo igoti-inĩ rĩ, tũtireke andũ arĩa athomeru ũhoro ũcio maũrũmĩrĩre biũ na watho ũrute wĩra, tondũ mũndũ abataire atuĩrwo wega kĩwatho. Angĩkorwo nĩ ũhĩtĩtie watho, sheria ichukue mkondo wake. Aya. Ndaigua mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa akiuga nĩ njaragia gĩthweri. Wangari. Wangari. Akiuga ha gĩthweri wĩ sawa. Okay. Good, twambe tũikĩrie hanini, twacokereria tũgũthiĩ na mbere na ndereti ĩno. Mwĩroreri studio twĩna mheshimiwa John Kinyua, senator wa gũthurwo, ti wa gũthukio, gũthurwo nĩ andũ maita merĩ county ya Laikipia, na nĩ wakĩigua ũrĩa atarĩria ũhoro wa one man, one vote, one shilling. Niĩ wĩra wakwa nĩ inform, educate, entertain. Ndarĩkia ũguo o bypass. Ndakwĩrire waigua mũgambo wa gaka ũkamenya nĩ Top Care, tũgĩtinangia mathogora ma mĩgũnda. Rĩu gũkũ tũrĩ nĩ Joska, mũgũnda ũrĩa tũtinangĩtie thogora kinyagia 295,000 only, toiga ngiri magana merĩ ma 95 peke yake. Gũkũ tũrĩ Joska, na kuo Juja Phase 46 nĩ 595,000. Mĩgũnda ĩno tũkũirigĩire wega, tũgagwĩkĩrĩra gate, nacio barabara cia thĩiniĩ tũgatema wega. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited, ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ngwĩciragia tata Karina nĩ egũconorithia Prita mbere ya andũ, no hatirĩ ũndũ ekire. Handũ ha inegene aheirwo tigiti athi honeymoon. Mahira ĩ mangĩgacĩra honeymoon-inĩ ĩyo, rĩu gũgũthiĩ atĩa? Ũtigane na ndĩgwa. We nĩ ũratũthũkiria maica. Nĩ icanjama na ndũhio kuma kabati-inĩ itũ ya tabarĩra cia thinema iria wendete. O mũthenya wa gatatũ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ nĩ thandĩ cia ũrirũ wa wendo. Ũtũrire mwana kwĩ mamu wanyu na wamũtiga kũu. O mũthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ Ube ũthiĩ. Nĩkĩ wagegea gũthũkĩra we? Ndumũrano na ngahĩha cia mĩciĩ nĩ ndogo. Rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩtua ta actress na wĩtue biũ ũndũ ũngĩheo wĩra kwambia sasa. O mũthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ Harĩ nĩ We agũkanire. ndũngĩmenya mathĩna marĩa andũ arĩa angĩ mahĩtũkagĩra. Rich kid ĩno. Ngucanio na mĩtangĩko ya ithaga rĩene nĩ mwago wĩkindĩrĩte o gũkũ kwa Inoro TV, ndũkahĩtũkwo. Good, nä twacoka mheshimiwa Senator John Kinyua, tũrĩkĩrĩrie ndereti ĩno. Nĩ waigua president araugire county citũ ciatuĩkire political hotbeds, corruption, sorry, corruption hotbeds, nĩkuo ungumania yani ũrugagĩrwo, ũkaihũrĩrwo na ũkarĩrwo. Rĩrĩa tugire ũhoro wa gũikũrũkia motungata kũrĩ andũ rĩ, twaikũrũkirie maũndũ mothe nĩguo kũroneka motungata maikũrũka, tondũ ũngĩrora tuge andũ aya amwe marĩ thirikari ĩrĩa nene, koguo na ti kuga ona thirikari nene ti corrupt, tondũ no ĩkoragwo na some corruption. No what I would want to say nĩ atĩ thirikari nĩ ĩhũranĩte na ũhoro ũcio biũ na njĩra njega. Koguo rĩ, nacio kaunti citũ rĩ, nĩkuo corruption ĩkoragwo ĩ nene, tondũ magakorwo matiramũrĩkwo na njĩra njega. Ũgakora tuge ta Senate, if I can give an example, Senate ĩkoragwo na oversight fund ĩrĩa ĩngĩhũthĩka nĩgetha no ũhote gũthiũrũrũka wega matũra-inĩ, na ona to gũthiũrũrũka, ũgakorwo nĩ kũ engage professional mangĩhota kũ deal na some issues, to issue imwe rĩ, no ũrigwo as a person to ũngĩthiĩ thibitarĩ rĩ, no ũkĩone biũ gũtirĩ ndawa. Ĩyo nĩ issue ũngĩona o na ihenya. No ũrigwo atĩrĩrĩ, ũũ no ũngĩthiĩ barabara kana nĩ ĩrakwo up to standards in terms ya engineer rĩ, no agũteithie mũno kuona is it up to standard, kana to no ũkorwo ũtarĩ handũ hothe rĩ, engineer no oke arore na ihenya akwĩre mbeca ici marauga mahũthĩrire haha rĩ, tiguo. Tiguo. So na ukona fact, to kuga mbeca nĩ hũthĩre ũru, ũgakona fact atĩrĩrĩ, barabara ĩno ĩbataire gũkorwo ĩkĩhũthĩra kũringana na professional 300,000, no tũrerwo ĩhũthĩte mirioni 5. 5. Koguo rĩ, mbeca nĩ ndĩe haha, ũraheana specific, ti rũgano rwa mathiko ĩkuga atĩ mbeca nĩ ndĩe na ndauga nĩ cigana. Ndũĩ rĩu gũtirĩ kĩndũ ũrauga ũkiuga mbeca nĩ ndĩe. As a good person, ĩyo good oversight nĩ kuga mbeca nĩ ndĩe na harĩtwo 500,000, tondũ ĩragĩrĩire gũkorwo ĩ cost this, with evidence atĩ ndũngĩthiĩ igoti-inĩ rĩ, tondũ na igoti-inĩ ndũngĩthiĩ kuga mbeca nĩ ndĩe, ũngĩrwo wamenya nĩ ndĩe na kĩ, with evidence, hena professional ũrauga ũguo, ĩĩ ndĩ na documents nĩcio ici. So corruption ĩkuo thĩinĩ wa matũra maitũ, toguo president araugaga. Na ũrĩa ingĩenda kũria governor itũ na makarehe ciũndũ ikarehwo itarĩ njĩra, tarĩu ũkaigua tarĩa kwerĩtwo thirikari yaugĩte no mambĩrĩrie kũgũra kwĩna nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩno kũrarĩ na thĩna mũno wa ng'aragu, nĩ ũraririkana, nĩ ũndũ kũrarĩ na riũa inene, makerwo magũre mbembe kana magũre mũcere na indo iria ingĩ. Ũgakora mũcere ũrĩa wagũrwo na mbeca iria ciahũthĩka, ũkauga atĩrĩrĩ, gavana aroraga andũ aingĩ gũkĩra mũrimũ, tondũ angĩkorwo biũ ũkwagĩrĩire kũgũra mũcere wa mirioni 20, wagũra mũcere wa ciringi mirioni 5 na wauga wahũthĩra mirioni 20. 20, warĩa mirioni 15, andũ mambĩrĩria gũkua, we ndũrĩ mũragani. Mũragani. In fact, una charges iria ibataire gũkorwo handũ ha kwĩrwo atĩ you are corrupt rĩ, you are a murderer. Agĩrĩirwo gũkorwo nginya na charges ya ya murder. Ya murder, tondũ andũ thibitarĩ rĩ, ndawa ndũnarehe ndawa, ũgĩthiĩ tũgĩthiĩ ũgĩthiĩ kũ inspect ndawa, ndathiĩ tuge in one of the hospital rĩ, ũgakora ndawa iria ciuma thibitarĩ iria ĩngĩ rĩ, ciarehwo thibitarĩ ĩno nĩ tondũ ndagĩtarĩ nĩ ake. Ũgakora andũ othe nĩ ake, koguo ndawa igũthamio kwamenyeka nĩ ũroka thibitarĩ ĩno, ndawa igathamio thibitarĩ ũgoka ikabangwo, ũgĩgĩũka ũkona kwĩna ndawa. Ĩĩ, he kaunti ĩmwe mũrigaini yekaga ũguo, yathamathamagia tũrĩrĩ. Ndawa na marĩrĩ magathamio. Marĩrĩ magathamathamio. Ĩĩ, nginya hingo ya COVID, nĩ ndirikana hingo ya COVID ũkaiguaga andũ marauga mena macini na matirĩ. Na matirĩ. Ĩĩ, andũ Maheni nĩmagũka- matheri. Maheni matheri nĩgetha ahũthĩre mbeca hau. Nĩyo corruption, ĩyo nĩyo tũrauga corruption ya mũthemba ũcio. Na no to corruption ya nginya governor, kwĩna nginya corruption ya mandagĩtarĩ, na nĩ wega kugaga ũguo. Atĩa? Mandagĩtarĩ rĩ, ndagĩtarĩ andĩkĩtwo athondeke andũ, andĩkwo athondeke andũ rĩ, wathiĩ thaa 2 rĩ, raini yumĩte o haha ĩ ĩgakinya o kũrĩa nja. Waingĩra thĩiniĩ rĩ, ndagĩtarĩ ndarĩ kuo. Agacoka agoka thaa 4, agathondeka na nginya thaa 6, akauma, agacoka thaa 10 no akwĩrĩhwo rĩ. Athiĩ ranji. Ndirikana na kuma magĩthiĩ kuma hau rĩ, nĩ arenda arĩhwo mũcara wa kuma thaa 2 nginya thaa 11. No wega andũ aitũ, na ti othe, nĩ kũrĩ ega na ti othe, ndũĩ nĩgetha kwĩrwo atĩrĩrĩ, corruption ĩno rĩ, corruption ĩno nĩ Andũ othe I think no mende gũtuĩka corrupt nĩ mũndũ ũtarĩ exposed harĩ office ĩyo. Nĩ kanya nĩ kanya agĩte, tondũ mũndũ ũkaigua aheo kanya rĩ, onake nĩ arĩire. Mũndũ agoka karuta chairman, ona chairman wa gĩkundi nĩ ararĩa mbeca, nake athurwo agoka gũciria biũ, akarĩa hehe tũkũnina. Aya, thĩna ũcio ũngĩ ngũiguĩte wahutia tũgĩthiĩ mburĩki nĩ ũhoro wĩgiĩ pending bills. Andũ aingĩ mũno marutĩte wĩra na thirikari ici cia county matarĩ marĩhwo mbeca ciao, amwe nĩ matahirwo, andũ nĩ mathĩnire. Na tũkĩanjĩrĩria, Senator Kinyua, nĩ ũkugĩte atĩ thirikari ĩno nĩ ĩraruta mbeca kwa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, nĩyo ya mbere mbeca itirĩ ciacererwo. Kaĩ governors matarakĩrĩha contractors na suppliers? Okay, it's true, tondũ kĩũria kĩrĩa gĩbataire gũkorwo tũkĩũrania haha na nĩguo kũrĩ rĩ, nĩ atĩ ũndũ wa mbere, wĩra ũkĩheanwo rĩ, ũheanagwo na LPO, na LPO ĩkĩheanwo rĩ, no nginya ĩrorwo budget-inĩ, tondũ mbeca itingĩheanwo, wĩra ndũngĩheanwo hatarĩ budget. Nĩguo. Ona rĩrĩa ũgũka kũrorwo rĩ, gũkĩ oversight-wo rĩ, to nginya gũkĩoneke waheanĩtwo kuma kũ, procurement, ũrĩa wĩra wa procurement ĩrauga. Procurement Act ĩrauga ũkĩheana wĩra rĩ, no nginya hakorwo na funding, koguo budget ĩhĩtũkio nĩgetha tũmenye ũndũ ũcio nĩ gwĩkĩka. Koguo mbeca cia ndirĩ rĩ, hau niho thĩna ũra pending irokagĩra rĩ, mbeca cia ndirĩ rĩ, nĩwona mũndũ ndakũrĩhwo. Haya, ũgacoka tũgakorwo ikadiri ikadiri ũguo, ũgakora nginya nĩ gwathiĩ thirikari ĩngĩ, koguo ũrĩthiaga ũkĩrĩha cia mwaka ũcio ũngĩ, ũgoka ũkarĩha cia mwaka ũyũ ũngĩ. Thirikari ĩyo ĩngĩ nayo ĩgĩũka rĩ, ĩgathondeka, hena kamĩtĩ ĩrathondekwo ya gũthuthuria atĩ kana project icio nĩ ciekĩtwo na na kana mbeca icio nĩ ibatiĩ kũrĩhwo. Kũrĩhwo, ĩ. Rĩu ningĩ ũgagĩikio kĩrĩa ũgaikio ũndũ ũngĩ na mũndũ ũrĩa rĩu ũrĩa harĩa hena thĩna nĩ atĩrĩrĩ, Kamau witũ, kamĩtĩ ĩno yathondekwo nĩ gavana na andũ arĩa mararĩ thirikari-inĩ ĩngĩ rĩ, hihi rĩ, gavana icio nĩ maramũhũraga. Kamĩtĩ ĩno yathondekwo nĩ gavana, nĩ andũ a gavana rĩ, makambia gũthuthuria, gũthuthuria, ndagĩka ya mũico rĩ, makauga matikũrĩha andũ amwe, makauga wĩra ndwarĩ mũrute. Kũmwe nĩ ma wĩra no ũkorwo ũtarĩ mũrute, na ngetĩkania nao na gũtiagĩrĩire kũrĩhwo kũrĩa wĩra ũtarutirwo. No kũrĩa wĩra warutirwo, no kũrĩa wĩra warutirwo rĩ, mũndũ abataire gũkorwo akĩrĩhwo. No ngũrie Kang'ethe, nĩ watuĩka gavana na ũkorwo wĩ gavana Wa Ngogoyo. Wa Ngogoyo 48. Ndirĩ mbia. Gavana no Ngogoyo ũkorwo nayo. Ngauga atĩrĩrĩ, ta rĩu ũmũthĩ rĩ, wathiĩ bara ĩ harĩa Thubiri, nĩ ndokire ngĩrwo ndĩmĩtherie, ngĩmĩtũgũta wega ndĩ ta contractor, a youth contractor, mwanake mũnini wa Thubiri harĩa mahiga, nĩerwo therie bara. Tũgũta bara ĩyo. Tũgũta bara ĩyo. Na nĩ atũgũta. Na ũtherie mĩtaro. Na ũtherie mĩtaro, atũgũta na atheria mĩtaro. Ndanarĩhwo to gũtirĩ mbeca. Thutha wa mĩeri 6 rĩ, mwaka rĩ, barabara nĩ yamera. Nĩ yamera. Nĩ kwamera mahuti. Nĩ kwamera mahuti rĩngĩ. Andũ aya kamĩtĩ ĩno ya oversight nĩ yoka. Yakora atĩrĩrĩ, mĩtaro nĩ yathingĩkire tondũ nĩ kwaurire. Kĩrĩa nĩ tĩri nĩ wokire. Nĩ kwamerire mahuti. Mwanake nĩ arutĩte wĩra kana ndarutĩte? Nĩ arutĩte, akĩaga kũrĩhwo, gũkĩoya ihinda, barabara ĩgĩcoka ona ĩgĩthũka gũkĩra ũrĩa yarĩ. Yarĩ. Acoke mwanake ũyũ by mahĩtia rĩ, nĩonekete harambĩ-inĩ ya ũrĩa warĩ ho. Na kamĩtĩ ĩrĩa ĩkĩrĩ haha nĩ yakĩrora. Nĩ yona mbica. Nĩ yona mbica ti ona social media. Nĩ mona atĩrĩrĩ, haha nyeki nĩ harĩa harĩ mahuti. Kũu makauga wĩra ndwarutirwo. Mwanake ũyũ rĩ, nĩgetha andĩke anake 30 rĩ, athiĩte sacco. Akoya rũni. Akoya mbeca. Nĩkuo tuoyaga ma. Oya mbeca rĩ, agoka akandĩka anake. Ĩto nao matingĩgĩtũgũta matarĩ arĩhe. Na akamarĩha, hihi we erĩtwo eka mathabu make rĩ, akona mũndũ ũmwe rĩ, abataire kũrĩhwo ciringi 500 gũtũgũta, eka mathabu make. Nĩwona? Oka akama engage. Makamwĩra matina thĩna ĩ, nĩ makuoya 3. Nĩgetha nake akĩrĩe 2. Nĩ tondũ gũtikĩrĩ wĩra ũtarĩ profit. Agagĩcoka ĩ, nĩ aga kũrĩhwo, nĩ oete rũni kũrĩa sacco, no aretio rũni. Angĩ Ũkona magana. anake aingĩ magakua, angĩ magathiĩ into depression, nĩkĩo ũrona mental health, angĩ magathiĩ into depression, mũgacoka mũkambĩrĩria kuga anake aitũ mareka, na nĩ ithuĩ. Tũtanameka. Koguo rĩ, kĩrĩa kĩratũma njokerie thirikari ngatho ya Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto nĩ gũtũma mbeca on time rĩ, such that mwanake ũcio akĩruta wĩra hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ akũrĩhwo mbeca ciake na umĩre na na mbeca eke ciake. Atĩ ũguo mũndũ agĩrĩirwo waruta wĩra within mĩeri 2 ũgakorwo wĩ mũrĩhe. Mũrĩhe. Aya, thengiũ senator, nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Mũndũ ũraregana nawe ũhoro wĩgiĩ atĩ mũmbunge akoragwo na kura 2, na mũndũ ũcio ũrĩ kũrĩa Naivasha aranjĩra, number one, corruption nĩ ĩgũthiĩ igũrũ, tondũ nĩ tũiguaga mbunge nĩ magũragwo. Rĩu kũngĩkĩrwo mũmbunge ng'ania kura ciake nĩ 3 rĩ, tondũ aumĩte kũndũ kwĩna andũ aingĩ rĩ, noguo bei ya kũgũrwo ĩ igũrũ. That is number one. Number two, jeshi na borithi rĩ, moyanaga kĩmatũra ma mbunge, tondũ nĩ twaga itũra rĩa mbunge rĩ, ndona nĩ twahinyĩrĩka kuoywo gwa borithi nĩ kwa Aca, jeshi. Ĩyo nĩ standard. Nĩho tugire atĩrĩrĩ, services icio ciothe is pro rata. Pro rata, pro rata nĩ kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ twauga kwĩna constituency 5 rĩ, nĩ twauga kwĩna constituency 5. 5 ina wa one man one vote. Angĩkorwo gũkuoyagwo andũ 5 per constituency rĩ, it follows, it goes without saying, hau na hatikwenda gĩthomo kĩingĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo kuoyagwo andũ 5 rĩ, kũrĩagwo andũ 15. O gũkongererwo. Gũkongererwo. Ũhoro wakwa nĩ hĩndĩ corruption ĩkũingĩha rĩ, statement ĩyo ndĩna ti statement ingĩhota gũcokia na njĩra njega, tondũ angĩkorwo yathurire mũndũ ũgũthiĩ kũgũrwo rĩ, ndingĩteithia niĩ, ndingĩkorwo no tũremwo nĩ kũmũteithia. Tondũ angĩkorwo nĩ agũrwo rĩ, ndĩrenda gũtũragũragwo no mamweherie. Aya, good. Ũngĩ nake akanjũria atĩrĩrĩ, rĩendekithia rĩu rĩaku kana meciria mau maku megiĩ one man one vote one shilling mekũ-entrench atĩa, ũkũtindĩka atĩa, nĩ atĩa ũgwĩka ũtindĩke wone atĩ ũndũ ũcio naguo nĩ wagĩkĩrwo mĩario-inĩ? Ndĩreka atĩrĩrĩ, I am trying to get proposal. Nĩ tũkoragwo na andũ arĩa mekaga registration, matũteithagia kwandĩka mawatho kũrĩa bunge. I've engaged some of my friends and they are lawyers, nĩgetha to we do that bill, tuone ũrĩa tũkũmĩkĩra. Aya. No kaingĩ nĩ twendaga gũthiĩ kahora, tondũ ndĩthũire mũmĩoni. Ta mũmĩanĩrĩri he mũndũ wĩ kũrĩa Embu arauga hĩ na Uhuru nĩonete haraihu, atũririkania hĩndĩ ya wathani wa kana wa President Uhuru, arauga hĩ Uhuru nĩ akĩonete haraihu, tondũ mamwe ma maũndũ marĩa onete rĩ, nĩmo maya rĩu tũragĩũka kuona rĩu. Mheshimiwa, ngwenda uge Ta marĩkũ? Ĩ ta maya marario. Marĩkũ? Tondũ tũrerwo rĩu mĩario ĩno na nĩ BBI. Reke ngwĩre. Mĩario ĩno nĩ BBI. Rĩu ũcio ũrauga ũguo. Subsidy nĩ ĩracokire. Gwĩkaga atĩrĩrĩ, gwĩkaga atĩrĩrĩ, Mhesh. Kũrĩ mũndũ ũtetĩkĩtie ũndũ na ndetĩkĩtie mũndũ ũngĩ no akorwo arĩ kĩndũ, mũndũ ũcio agatuĩka kĩndũ. Ũngĩthiĩ Israeli rĩ, ũngĩthiĩ Israel, matiĩtĩkĩtie Jesu nĩ okire. Na nĩ Israel, ndĩrarĩ Israel mũthenya ũngĩ. Matiĩtĩkĩtie ũhoro ũcio. Matiĩtĩkĩtie. Aca. Jews matiĩtĩkĩtie nĩ okire. Wamoria magakwĩra atĩrĩrĩ, hena mwanake witũ ĩ very popular gũkũ wĩtagwo Jesu ĩ, ona magĩkũrũria kũu, magĩkuonia, magĩgũtwara Jerusalem harĩa ambĩirwo, no nĩ marakwĩra ambĩirwo haha nĩ popular. Ona makanjũka ũndũ ũngĩ, magakwĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ atuĩkaga nĩ agoka rĩ, rĩrĩa agoka nĩ tũkamũria kana nĩwe wokĩte rĩngĩ. Aya. So koguo no matiĩtĩkĩtie. Koguo ona ũyũ ũratwĩra atĩ nĩ maũndũ monetwo rĩ, no gwĩtĩkia atetĩkĩtie atĩ mũndũ ũngĩ no eke to maũndũ gũtirĩ ũndũ mwerũ. Mũndũ wĩtwo Kamau wa Kang'ethe, ũhoro wa ũteti, ũteti no ũrĩa warĩ kuo na no ũrĩa ta rĩu nĩ kũrĩ discussion ĩrekwo atĩrĩrĩ, discussion ĩrerwo atĩrĩrĩ, atĩ kana nĩ kwagĩrĩire magavana ĩ, nĩ ũndũ wa mandago. Mũndũ magavana rĩ, ndagĩrĩire gũkuoya gĩtĩ kĩngĩ nĩguo kũrerwo. Ambe athiĩ break ya Ambe athiĩ mĩaka break 5. 5, ona kwĩna registration ĩrarehwo. In case agĩthuthurio rĩ, ndakorwo ena gĩtĩ. Na gĩtĩ rĩu akĩrwo ũguo. No harĩ niĩ rĩ, ona hatirĩ bata maũndũ ta macio, gũtiagĩrĩire ũndũ ta ũcio. Kũbataire gũkorwo atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩa above the law, ona kĩnyua hĩtia rĩ, kana nĩ senator rĩ, nyitwo hingĩrwo harĩa harĩa Maina. Gũcirwo. Gũcirwo. Angĩkorwo nĩ ndahĩtĩirie mũndũ wĩ harĩa Maina Estate rĩ, kana wĩ harĩa Tigiti kana Umande rĩ, nyitwo hingĩrwo police station ya hau. Nĩ tondũ watho nĩguo wagĩrĩirwo gũkorwo, gũtigakorwo mũndũ ũrĩa above the law. Wathiĩ mabũrũri mangĩ rĩ, nĩguo gũthiaga. Koguo kuga atĩ mũndũ ũrĩa abataire kuma gĩtĩ gĩkĩ athi gĩkĩ aume gĩkĩ, to Kenya makwambia kuga atĩrĩrĩ, kaĩ gũtarĩ na democracy, tondũ nĩ ararĩ governor rĩ, ithuĩ ti Kenyans magathurana Nĩo na nĩo magatua. Makauga atiriri ta riu hena andu mararugamite mari governor mararugamite ite cia bunge matinathurwo ona tiga no eri tuge marathurirwo ri ona kumageretie bunge maragwa. Ungithi ta America ri, in the president wa America ri in 1865 ri etagwo Andrew Johnson. Andrew Johnson ri athurirwo president uria akua mundu gwitwo Abraham Lincoln akua athurwo president ri auma president ri acokire akirugama senator agithurwo senator wa Tennessee. Haya, good. Wa mwisho tukirikia ni mundu uranduma kuri mheshimiwa Kinyua akanjira andu aria maritaire kuma gwa county angĩ matirĩ marĩho pension ciao he mbeca cietagwo cia lap trust, lap fund, NSSF. We tondu wi super senator no roraga county ciothe ri, please mheshimiwa tubuatire retirees a county marĩhwo mbeca ciao. Nĩngũmũrũmĩrĩra hiyo nitafuata kwa sababu ni undu important tondu andu acio mundu arikia kuritaya ri na ni tubeca tu twake atari na twaroraga ri ona pension iyo o mweri kiria kiriukaga ri nĩngũrũmĩrĩra nigetha at least everybody akorwo akĩrĩhwo mbeca ciake. Nĩguo nĩngwandĩka petition in fact thĩinĩ wa Senate. Asante. Kũrorwo bũrũri mũgima. Ndũkiuge ũhoro rĩu mheshimiwa angĩkorwo hena ũndũ itanakũria ũngĩenda gũtiga wĩra andũ aya aitũ no ũmere na kũrĩ na mũhu wa atĩ county ciahota kuongererwo ikinye county 56. No andu marakia na nĩ wega andu kwaria tondu kuikara gukiaragio na andu marenda mararia nĩ kwendana. Mbere ngauga nĩ thengiũ mũno makĩria nĩ ũndũ wa andũ aitũ, ngacokeria andũ a Laikipia ngatho mũno makĩria nĩ kũnyitĩrĩra na kũhoera mũno makĩria tondũ nĩ njikaraga ngĩmeraga mahoere na ngamera makĩhoera makangwetaga na marĩtwa makauga mwathani teithagia John Kinyua. Na tuge ici iria ciĩ thĩinĩ wa gwitũ Laikipia nĩ ndona makĩnyandĩkĩra makanjĩra kwĩna matũra matarĩ na thitima, matura macio matarĩ na thitima. Nĩtũkwaria na andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩrũmĩrĩra maũndũ macio, tũkwaria na mbunge itũ nĩ arata aitũ. Ithuĩ Laikipia tugĩte ũũ mũndũ ũgwĩtwo Kamau tũrutaga wĩra tũ ithuothe. Gavana witũ Joshua Kahora Irungu, women rep witũ Jane Kagiri, ambunge aitũ othe kwambĩrĩirio na mũndũ witũ Sarah Lekorere, mũmbunge witũ Wachira wa Karani, mũmbunge witũ Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, MCA aitũ othe a Laikipia County kwambĩrĩria Nyahururu mama yao ũke kũrĩa Salama mũndũ witũ Mũgambi wa Gatati, ũthiĩ kũrĩa Ngombi tũgwĩtwo Nyoksi, ũthiĩ kũrĩa Tegethi mũndũ witũ Mwaniki, ũthiĩ kũrĩa Nanyuki mũndũ witũ Toni, ũthiĩ kũrĩa Thingithu mũndũ witũ Kagondu, ũthiĩ Ũmande mũndũ witũ Mũgweru, ũthiĩ kũrĩa Marumanet mundu gwitwo Kanyutu, uthi Rumuruti mundu gwitwo Joari, uthi kuria kundu gwitwo Ormoran Benwis, uthi kuria Githika mundu gwitwo Gitahi, uthi kuria Susian mundu gwitwo Pareto. Othe marutaga wira kindu kimwe tondu itari tari ndundu riguthagwo na njũgũma ĩmwe. Na nĩ tũkũhũranĩra ũhoro wa security, na nĩ tũrathiĩ na mbere na kũhũranĩra, nĩ tũkũhũranĩra ũhoro wa andũ matige kũrĩrwo nĩ mahiũ mao, mahiũ mao matige kũgĩa na thĩna wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũgathiĩ kũndũ kũmwe nĩ irarĩo nĩ mĩrũthi, koguo nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũhũranĩra ũhoro ũcio. Na mimi nimeweka hiyo ikiwa kama mstari agenda yangu. Mambo ya maji tunaongea, ndio watu wetu tunaongea na governor, tunasukuma tuweze kufanya mambo yawe mazuri. Na mbeca iria ciroka gwitũ Laikipia nĩ ndindĩkĩte nĩ tuongereire, tũraheagwo bilioni 5.2, rĩu tũraheo bilioni 6.8, na no getha andũ aitũ mahote gũteithĩka. No thĩna ũrĩa ngoragwo naguo nĩ atĩrĩrĩ, governor na MCA athiĩ matũra-inĩ akauga nĩ athondekete borehole ta mũrata wakwa gwĩtwo Kanyutu, wathiĩ kũrĩa Benwis nake akauga nĩ arathondeka water pan, wathiĩ kũrĩa Ũmande nake nĩ auga nĩ arathondeka barabara. Mangai matiugaga nĩ Kinyua ũrehete mbeca icio, nĩkĩo na nĩ ndamera na nĩ njũĩ wĩra wakwa nĩ kũnini ndindĩka mbeca gũkũ ngarehe. Nake MCA acio ndakũgwetera magathondeka budget, nake governor akarũka kũruta wĩra tondũ nĩwe wĩna minister wa barabara, minister wa ũgima wa mwĩrĩ, minister wa ũthii wa na mbere, makarũka kũruta wĩra. Koguo o mũndũ ena ũgĩki wa wĩra wake, no matiaga matithia tingwetaga. Nĩkĩo ndĩramera nĩ kũrĩ mũkami na mũruti wa nyenje, niĩ ndĩ mũkami nao nĩ aruti a nyenje. Nĩguo. Thank you Senator, thank you mheshimiwa. Nasema asante, na kwa hayo mengi au machache, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu awabariki sana, hapo abariki asinsawa tena. Mimi John Kinyua, asanteni sana. Asante. Nĩ mwaigua MCA Laikipia mũkoigaga nĩ senator ũrarehe indo na ũramatha indo cia kĩrehaga kũu kuma gũkũ Nairobi. Ngwĩciria ũhoro ũcio nĩ mũingĩ kuma o rĩrĩa twanjĩrĩria thinacara, twambe tũcanjamũke o hanini tu, thutha ũcio tũkwaria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ twĩna Ngeco wa Wambui ũrĩa ũheaga andũ ndawa cia mandacũ ti ta gũkũ kumagwo. Today we're on Happy Kenya Clean Toilet Mission. And we are visiting Mama Zawadi live in Nairobi. Come.